ndini na wĩtĩkio, iona ũndũire witũ, ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thank you so much. Good morning muthikiriria wa Inoro, rucini ruru rwega Kristo wa Ngai atunengereria ruru twakoro tukinengererio mwaro kuma kuri muturi wa muiru riu nituoka na ithwe nigetha tukorwo tukigoca wa theru, nituoka nigetha tumwambararie, nituoka amukigo giake ni kiama kiraiga kiumbe giothe kiri muoyo kigoce ithe witu, nikio tuoka muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya Praise and Worship. Rito riakwa ni wakarura wanyu, karibu sana hari hothe uratomukira thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Angikorwo we silent listener ona wetu akwira karibu sana, aria matuthikagiriria na magatwandikira kuria gwa 22989 22989. Ngai wa muoyo aromurathima aromwika wega kumagia ndagika eno nginya ciri handa wega thaa 7 mwaro uri kuri na Praise and Worship team. Na nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ, twambie na girl child. Oh, yes. Good morning. Good morning. How are you? Wĩ thayũ? Ndĩ thayũ biũ. Karibu sana. Ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ kũgĩa na mĩhũmũ nĩ kĩheo kiumĩte kũrĩ Ngai. Oh yes. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice. Na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante. Mwanake wa Gĩthima? Oyo. Wero atia? Ndio huyo. Mwagana ndina thayo. Ndio warutirwo kũu? Weru-inĩ. Weru-inĩ ndaumire. Kwa andũ meciragia ndeitaga wa Weru tondũ nĩ Weru, no wa Weru ni baba. Nĩũkĩamakia. Karibu sana. Thank you so much. Karibu sana msikilizaji wetu. Thank you muno mwiroreri ni tondu wa gukoragwo utegete mathaa maku nigetha tugoce Ngai nawe. Kiu ni kirathimo kinene, koguo keep tuned. Nigetha tukirathimo twi hamwe. Yes, and I'm a very super producer naki akiri guku. Good morning. Morning to you. Na nijitagwo Josephat Masharia. Na ria M-Pesa rikongerereka muciri haria. Muciri ni my father. Kana Josmark, producer kuri Josmark Records. Ndoka nigetha twambararie Ngai. Tuge ni munene. Because it's all about him. Niguo. Yes. Na nĩnjũ taramba kũhoya rĩ harĩ ũkavasi kamwe tu ngwendaga thome o kamwe tu na ngũthoma part B. Nĩ ndĩraigua gakĩnjarĩria mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Nahumu 1:9 Nahumu 1:9 part B raiga atĩrĩrĩ, na mũjisikirie thome na Gĩthwaĩri nĩkĩo ndĩraigua gĩkĩingira wega. Mateso hayatainuka mara ya pili. Thĩna ndũgatũkĩrĩra rita rĩa kerĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ twanacemania namo mũndũ gwĩtwo wa Weru witũ. Yes. Maũndũ macio tutikana matũnga rĩngĩ. Kũrĩa Ngai aturutire werũ-inĩ ũcio wa kwaga. Yes. Tutikana coka kũu rĩngĩ. Mũndũ warĩ na kĩhiko gĩgĩthira, gĩtigathira rĩngĩ. Mũndũ kuithĩtie kana na gathika, ũhoro ũcio ndũkaene cokera rĩngĩ. Tondũ Ngai witũ ndakoragwo Ngai wa mũthiũrũrũko. Ndatũgeragia njĩra cia mũthiũrũrũko. Maruo matigatũkĩra maita make rita rĩa kerĩ. Kĩu kĩrauga thĩinĩ wa Nahumu 1:9 ya kwamba mateso hayatainuka mara ya pili. Yes. Mũndũ arĩ na biacara ĩgĩthira akiambia ĩngĩ no wega kwaga gwĩtigĩra tondũ ũndũ ũcio ndũgecokera rĩngĩ. Na Ngai witũ rĩ atĩte kiugo gĩake, kiuga atĩte kiugo gĩake makĩria ma rĩtwa rĩake. Rĩtwa rĩake rĩrokĩgocwo na rĩtwa rĩake rĩrakĩambarara mũno makĩria. Rũcinĩ rũrũ rwega ndikora tukĩrĩrĩria twambe tũhoithio kana twambe tũgũthithie kamwe ga kũrehe roho wa Mwathani. Ndĩrona Macharia 1-2-1-2 koguo no 1-2-1-2 twambe tũhoye. Twambe tũhoye nigetha tukĩambĩrĩrie. Mwathani nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩgũtĩa Mwathani, ona ningĩ tũgĩtũgĩria rĩtwa rĩaku tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwarahũra na watũrehe thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Inoro FM nigetha tũgocithie rĩtwa rĩaku. Ngai nĩ twagũtĩa ona nĩ tondũ wa gũtũhe tha cia njĩra gũka kwarahũka na gũkinya ona kũgerera bara Mwathani na tũgakinya gũkũ Ngai. Kiu nĩ kĩama gĩaku na nĩ kĩrathimo kĩnene kũna. Nĩtwagũtĩana nĩtwakwambararia gĩkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai mwega. Naguo ũndũ wothe ũngĩgiria Mwathani wĩigue ũgoci ũrĩa kuma kanua-inĩ gaitũ Jehova, twahoya ũgĩtuĩka wa gũtũrekera Jehova Ngai. Reke twĩtĩkĩrĩke mbere yaku na mbere ona ya andũ aku Jehova Ngai mwega, nigetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Nake mũthikĩrĩria witũ o harĩa hothe arĩ Jehova Ngai aratũthikĩrĩria agĩka maũndũ ngũrani na arĩa angĩ me barabara-inĩ magĩthiĩ Mwathani ng'endo cia hakuhĩ na ndaya Jehova Ngai.
twamuhoera kirathimo giaku Mwathani, onake twahoya etikirike mbere yaku Jehova, nigetha akunengera rugoci nawe Mwathani utuike wa kumurathima, ona ningi gucemania na mabataro ma ngoro yake. Ngai witu, nitwe Ngai witu koragwo wi mwehokeku, no na ningi nduri hindi ututigaga. Nitwakwihokera show ino Mwathani, nitwakwihokera Ngai, na nitwetikiraniria ati ni gutuika ya kirathimo thiini wa miturire itu Mwathani. Nitwetirio honio kuri aria arwaru Jehova Ngai, onao Mwathani manyitanira hamwe na ithuĩ na makugoshe Mwathani, uroetikira kuigua makaya mao Jehova Ngai, maninire ruo rwa ngoro mwiri ona ningi meciria, nigetha Mwathani ona rio ritwa riaku riture rigocagwo. Tweneana kuri we ithuothe Jehova Ngai, tukimenyaga ati hinya witu no umire kuri we. Nitui Mwathani ona gwitikirika kumaga ona kuri we Jehova Ngai, nitwakihoya kiambiriria kiega gia show ino gitagati gwatona kirikiriro abia hamwe na ithuĩ, uturathime no twike wega. Twahoya twitikitie thiini wa ritwa riaku na ria Kristo Jesu. Amen. Amen and amen. Karibuni sana. Thank you. 22989 twarandire mwena ucio muthenya wa umuthi. Praise and worship team ucio wote ginotana ukigwa kiriro ukidudurira ithima wenu-ine ndari wenu-ine onotagai njagite mwihoko ngoro ni hinya kigukaira ukigwa kiriro ukidudurira ithima wenu-ine we Shama, Shama, we Jehovah Shama, Shama ole hana igwe, Shama ndoga tutiga, Shama, Shama, we Jehovah Shama, Shama ole hana igwe, Shama ndoga tutiga, we Shama, Shama, we Jehovah Shama, Shama ole hana igwe, Shama ndoga tutiga, Shama, Shama, we Jehovah Shama, Shama ole hana igwe, Shama ndoga tutiga, ole hana igwe, leo tuweze ndoga tutiga. Mokine kuni ukoragwo na rungu rwa iria ona kuniure utire irima utagikinyira riria urahonokia aria wendete ona mokine kuni ukoragwo na rungu rwa iria ona kuniure gutire irima utagikinyira riria urahonokia aria wendete we Shama, Shama, we Jehovah Shama, Shama ole hana igwe, Shama ndoga tutiga, oh Shama, Shama, we Jehovah Shama, Shama ole hana igwe, Shama ndoga tutiga, Shama, Shama, we Jehovah Shama, Shama ole hana igwe, Shama ndoga tutiga, we Shama, Shama, we Jehovah Shama, Shama ole hana igwe, Shama ndoga tutiga, Jehovah Shama ole hana igwe, ndoga tutiga, Shama, Shama, we Jehovah Shama,
Jehova Shammah, oya naidwe, we Jehova Shammah, we Jehova Shammah, we Jehova Shammah, wendo gatutiga Shammah, Shammah, we Jehova Shammah, Shammah we naidwe, Shammah ndo gatutiga Shammah, Shammah, we Jehova Shammah, Shammah we naidwe, Shammah ndo gatutiga we Shammah, Shammah, we Jehova Shammah, Shammah we naidwe, Shammah ndo gatutiga we Shammah, Shammah, we Jehova Shammah, Shammah we naidwe, Shammah ndo gatutiga we Shammah, Shammah, we Jehova Shammah, Shammah we naidwe, Shammah ndo gatutiga we Shammah, Shammah, we Jehova Shammah, Shammah we naidwe, Shammah ndo gatutiga. Nohoreri uria ukoragwo naguo ingĩwĩciria mũno nĩ ũnyinainagia mĩkĩre ya maũndũ yaku nĩ ya mwanya iganu wakwa nawe no ta thĩ na igũrũ we ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina we ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Ngwenda kuona tawe hĩndĩ ya umithio ona hĩndĩ ya wagi ũtuĩke Ngai wakwa nĩguo ingĩtingiara ũnjiyũrĩrĩrie nĩguo tũtwaranage itarĩ no cuke we ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina ĩni we ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngĩngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Ngai wa mwanya angĩkorwo Ngai rĩa mawega makwa ningũkĩwĩgwatĩra hĩndĩ ĩno ndĩ thĩ ĩno ningũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio
na thina uri Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngishinge gwetwo unaitiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyondo-ini cia nyina nama uri Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngishinge gwetwo unaitiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyondo-ini cia nyina Ngai kuri ndinyonaga wanduga no tugi ngeciria nguthinjire nyamu iria noru ngacoka ngataũkwo icio ticio irio ciaku kiria gikuinainagia ni uthingu no theru eni we Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngishinge gwetwo unaitiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyondo-ini cia nyina nama uri Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngishinge gwetwo unaitiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyondo-ini cia nyina gwenda kuhana tawe hĩndĩ ya umithio ona hĩndĩ ya wagio tuike Ngai wakwa nĩguo ingĩtingiara ũnjiũrĩrĩrie nĩguo tũtwaranage itarĩ no cuke uri Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngishinge gwetwo unaitiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyondo-ini cia nyina nama uri Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngishinge gwetwo unaitiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyondo-ini cia nyina Ngai wa mwanya gutire tawe Ngai kuri hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi ngeciria nguthinjire nyamu iria noru ngacoka ngataũkwo icio ticio irio ciaku kiria gikuinainagia ni uthingu no theru nama uri Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngishinge gwetwo unaitiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyondo-ini cia nyina nama uri Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngishinge gwetwo unaitiguaga ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyondo-ini cia nyina ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyondo-ini cia nyina ihoya riakwa no kuiganira riwe turia ngenge oragira nyondo-ini cia nyina Duragana thire itoĩ ngarĩ atĩa thire wa wendo wa mũtharaba
nduragana thire itehota kuriha thire wotugi uyu munene wa Ngai thire ni murata werutire agikua nigetha nduike mugai wa muoyo ningekirutira twaranage nanie gĩtuĩkania mĩkuru ĩrĩ nduma ya gĩkuũ ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩoya akĩhe mweke wa gũtũra muoyo ũhoti wakwa wa kwagana keheria akĩhe hinya nduĩke mwana wa Ngai nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra honoke nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra nduĩke mũthingu nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra ndũre muoyo nduragana thire itoĩ ngarĩ atĩa thire wa wendo wa mũtharaba nduragana thire itehota kũrĩha thire wotugi ũyũ mũnene wa Ngai thire nĩ mũrata werutĩire agĩkua nĩgetha nduĩke mugai wa muoyo ningĩkĩrutĩra twaranage nanie gĩtuĩkania mĩkuru ĩrĩ nduma ya gĩkuũ ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩoya akĩhe mweke wa gũtũra muoyo ũhoti wakwa wa kwagana keheria akĩhe hinya nduĩke mwana wa Ngai nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra honoke nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra nduĩke mũthingu nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra ndũre muoyo igongona rĩa ndegwa rĩrĩha ngĩmũthĩnjĩra ndegwa nyingĩ ma njoke ndĩmũhe thahabu ona betha indo icio ciothe wera njĩrano ciake nĩkĩ ngĩkĩhe nĩgetha ndĩrĩhĩke thirĩ wa wendo wa mũtharaba nĩkĩ ngĩruta nĩgetha njokie ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi ũyũ waheire ũhonokio ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩoya akĩhe mweke wa gũtũra muoyo ũhoti wakwa wa kwagana keheria akĩhe hinya nduĩke mwana wa Ngai nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra honoke nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra nduĩke mũthingu nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra ndũre muoyo nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we
akindirira honoke nikundirira andirire we akindirira nike mubingu nikundirira andirire we akindirira dole moyo ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩoya akĩhe mweke wa gũtũra muoyo ũhoti wakwa wa kwagana akĩeheria akĩhe hinya nduĩke mwana wa Ngai nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra honoke nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra nduĩke mũthingu nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra ndũre muoyo gwĩtwo Mwaura wa Karago geithĩka mũno ngari nĩ KDU 259C Black Panther Rogai Sacco. Asante sana kwa kusikiza. Asante. Arĩothe marathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra 22989. Ona Benwa wa Tega ekũrĩa Slough nĩ amũgeithia mũno. Umesalimika. Salamu za majuu. Asante. Jabao Makutana Baba Njao, thank you so much. Penel Wainaina, thank you. Dirago Wafamko, thank you. Kariuki Mushubidegi Muna Makiria. Maiko Jogo Wagi Virigwe. Ona wene dakuna na mzee Mwangi Jogo. Wote wasalimike. Yes. Jehova ni ore hinya ni ohotaga mothe atamiretera iria-inĩ tune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩmahingagĩria mabataro mao. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watemire njĩra iria-inĩ tune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩmahingagĩria mabataro mao. We makĩria morĩa nĩngĩtarĩ we makĩria morĩa nĩngĩtarĩ we makĩria morĩa nĩngĩtarĩ we makĩria morĩa nĩngĩtarĩria mĩthiĩre ya mũndũ ĩngĩgũkenia Ngai ndũmũiguithanagia nginya na thũ ciake. Danieli wamũiguithanirie na mĩrũthi arĩa angĩ nao matiahĩire nĩ mwaki. Mĩthiĩre ya mũndũ ĩngĩgũkenia Ngai nĩũmũiguithanagia nginya na thũ ciake. Danieli wamũiguithanirie na mĩrũthi arĩa angĩ nao matiahĩire nĩ mwaki. We makĩria morĩa nĩngĩtarĩ we makĩria morĩa nĩngĩtarĩ we makĩria morĩa nĩngĩtarĩ we makĩria morĩa nĩngĩtarĩria. Nĩũgarũraga maithori ma mũndũ marĩ maruo akarĩra gĩkeno. Mũndũ mũnyarare nĩũmũteithagia wateithirie anakĩgĩa mwana. Nĩũgarũraga maithori ma mũndũ marĩ maruo akarĩra gĩkeno.
Mũndũ mũnyarare nĩ ũmũteithagia, wateithirie anakĩgĩa mwana. We makĩria, we makĩria, Mũreni Gĩtarĩ. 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 Jehova nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ itune. Arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora, nĩ ũmahingagĩria mabataro mao. Jehova nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ itune. Arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora, nĩ ũmahingagĩria mabataro mao. We makĩria, we makĩria, Mũreni Gĩtarĩ. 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 Nĩmenyete hitho nene mũno, atĩ ndarĩ waitarire andũ arĩa matarĩ ega. Ituĩro rĩakwa ndatuĩrĩirwo gĩkuũ, Jesu mwana wa Ngai ũkĩruta ithenya rĩakwa. Nĩ wanyarirwo nĩ ũndũ wa mehia makwa, nowe wiki Jesu ngũtũra thathayagia. Ndeithia gũikara thĩinĩ waku we Mwathani, nakĩo kiugo gĩaku gĩikare thĩinĩ wakwa, nĩgetha ndakũhoya Mwathi ũkanjigua. Ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩakwa, ndeithia gũikara thĩinĩ waku we Mwathani, nakĩo kiugo gĩaku gĩikare thĩinĩ wakwa, nĩgetha ndakũhoya Mwathi ũkanjigua. Ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩakwa. Nĩmenyete hitho nene mũno, atĩ ndarĩ waitarire andũ arĩa matarĩ ega. Ituĩro rĩakwa ndatuĩrĩirwo gĩkuũ, Jesu mwana wa Ngai ũkĩruta ithenya rĩakwa. Nĩ wanyaririrwo nĩ ũndũ wa mehia makwa, nowe Jesu niĩ ngũtũra thathayagia. Ndeithia gũikara thĩinĩ waku we Mwathani, nakĩo kiugo gĩaku gĩikare thĩinĩ wakwa, nĩgetha ndakũhoya Mwathani ũkanjigua. Ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩakwa. Ĩni ndeithia gũikara thĩinĩ waku we Mwathani, nakĩo kiugo gĩaku gĩikare thĩinĩ wakwa, nĩgetha ndakũhoya Mwathi ũkanjigua. Ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩakwa.
wewe wa mwanya tondo ni utheragia mundu wina mehia kana mwana muciare ungienda mundu ona meno ni andu wendo waku we hinya gukira mothe mathi we wanyendire ukegarurania ndari rurire rurume Ngai ukindathima wewe wa mwanya ni wanyendire ona itendetwo ni andu Ngai wakuoke enie ndeithia guikara thiini waku we mwathani nakio kiugo giaku gikare thiini wakwa nigetha ndakuhoya mwathi ukanjigua itikira kuigua ihoya riakwa eni ndeithia guikara thiini waku we mwathani nakio kiugo giaku gikare thiini wakwa nigetha ndakuhoya mwathi ukanjigua itikira kuigua ihoya riakwa ndeithia guikara thiini waku we mwathani nakio kiugo giaku gikare thiini wakwa nigetha ndakuhoya mwathi ukanjigua itikira kuigua ihoya riakwa eni ndeithia guikara thiini waku we mwathani nakio kiugo giaku gikare thiini wakwa nigetha ndakuhoya mwathi ukanjigua itikira kuigua ihoya riakwa ugicokagia mahoya ndaguthaitha njigua ingiria ibataro riakwa na no ngukugoca ihoya riakwa igutura hariwe tondo ndina wende na kere giothe bataire ugicokagia mahoya ndaguthaitha njigua ingiria ibataro riakwa na no ngukugoca ihoya riakwa nigutura hariwe tondo ndina wende na kere giothe bataire eni ndeithia guikara thiini waku we mwathani nakio kiugo giaku gikare thiini wakwa nigetha ndakuhoya Ngai ukanjigua itikira kuigua ihoya riakwa eni ndeithia guikara thiini waku we mwathani nakio kiugo giaku gikare thiini wakwa nigetha ndakuhoya mwathi ukanjigua itikira kuigua ihoya riakwa Jehova roigane ugitige kumaka na mukiriro gyaku egekinyi iguru unyamarikagwa gugukamukinyira onawe ugaga
iguru niriagukireire Jehova roigare ugitige kumaka emukiriro giaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ ambatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkĩrĩire Jehova roigare gĩtige kũmaka emukĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkĩrĩire Jehova roigare gĩtige kũmaka emukĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Asante sana mutaboni wa Inooro FM musho tuginotana gatho cia mwanya nero the mathite na mbere na gutwandikira ari the mathite na mbere na gutwira mari mitambo-ini matogurete ni mundu gutomwa gigavurora ukajira kuma kure mwena wa machinery kiviviri we very tuned. Thank you so much mundu gutomwa wa makoboki ukajira niko tuned sana. Asante sana Samigunya kajira hai mitamboni sana umuthe ndiratho makanyu Samingunya Nails na kugwadi mugaithie muno makiria. Thank you. Maiko Jogu wa Githirigwe kuma kule mwana wa Kirinyaga nimeona wewe unasema Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship tuned sana itakoja baba makutano baba njao thank you muno makiria ukajire mitambo-ini muno makiria. Praise God wa Karura salute praise and worship team. Mzee Mwangi Jogo akoragwo na miaka 70 na emwe 71 years 71 years hey. Kure mwena wa Isha Gashiru he has eaten salt yeah. Kure mwena wa Tetu West arajire mitambo-ini 71 years. Thank you so much agutiete na igana ogenda gutura thina miaka igana ni no nyende gutura na nyende muno makiria ndi jikare ginya kumukira na guthi na iguru. Okay. 71 and above. Penelo ina arajira githire praise and worship team mesa wa muno makiria. Good morning wa Karura ni Drago wa famkosagana githire timu yote hamwe muno makiria kariki mushifi wa Gathabi akwa Kirinyaga my sister wa Karura twimitambo-ini wa Inooro wega ta wega na umuthi niguo turakorwo tugitinia keki ya miaka 22 kana koguo twaithina na bena kwira Ngai ni thengio muno makiria ni tondu wa umbali huu niguo kogwaku ugutukinyithitie haha. Jora Muburu kuma kure mwana waka town arajira mitambo-ini muno makiria ni mwagithio ni mukugeithika mukugeithika ciana cia Ngai ni twageithika muno. Rachel Jega kure mwana wa Iraq Baghdad arajira mitambo-ini. Roja wanyama na register eku ona twarugeitha nitoko tugicoka nigetha tuthina mbere na guthama register itu ya muthinyo wa umuthi 22989 ona baito ya SMS no ririkane kure kwa Rembesha Maisha wona wetikira gushare kure kwa Rembesha Maisha ndagika-ini ino ithaine ria mbere nitoko tukineana shiringi 10,000 ithaa ria kere shiringi 10,000 ithaa ria gatatu shiringi 10,000 urabatara gwika atia urabatara kuoya thimu yaku uthi hare ha *272*1 hasha *272*1 hash wona washira ku mushi wa Rembesha Maisha tukoro tukunegereria shiringi 10,000 ririkana BCLB number ni 199 miaka 18 guthi na iguru we urabatara shiringi 10,000 ndurathi kanitha ni ndu wakwa gafia kana hi wogo muthi guthoma ka mushi urabatara kuoya thimu yaku thia hare ha kuhurira na mwana witu agikona urathikiriria ekogwo ndagika-ini ino amushiringi 10,000 cigukorwo cikingira thiini wa thimu yaku kahinda gatari kuraya ithaa-ini riri ria mbere no menye wega ta wega ndiraneana mbia koguo angikorwo ni gwika uguo ndagika-ini ino ri
wahota gukorwo ukigwatira ciringi 10,000 oya thimu yaku hinya haria hakuhurira ikira star tu hamwe 272 star ucoke wikire 1 ucoke wikire hash ucoke wikire okay. Wona beka uguo ugutwaro o haria hagwikira pin yaku na wona beka uguo wekira pin yaku wakorwo ni warengo ciringi 100 na ciringi 10,000 cingire thiini wa thimu yaku. Mustafa wa Garariga ni njui no gukorwo wi mitambo-ini muno makiria ukanjira ngithire team iyo ya praise and worship thengi muno makiria Amos Twageithika. Good, very nice, very nice. Tigano wa weruri tenda ngithi cia muthikiriria ri na niguo muthikiria mwendire ri reke ngwire ni ona ngwenda kuga atiriri ona kabogo inoro riokire tondu riri 22 years where were you muthe Njogori agithikagiriria ki imagine athikagiriria ki tutariho riu kugu kabogo tuokire kabogo inoro riokire na nona nginya ngiuka thaa 10 hau niho ngurikagiria nikio kuigua ngirite ha thaa 10 ngiuka haha akoragwo mitambo-ini aya akoragwo okirite yes na 71 years yes. na teacher akoragwo toro imagine oya no okay tell us more you seem to have some kirea no it is what I know wait a minute ona muthikiria nenda kumenya atiriri how do you know twarakagia ona wakarure ni arenda kumenya atiriri how do you know uhoro wa Ngai ri ni ati macaria witu ri maundu mothe no makarehwo yes utherini riu ati acokagira thaa cigana hasa ati nako macigana riu ni ati nariaga ki gutenderia stop tendering anyway the praise and worship team muthenya wa umuthi na magithie ni twelve tumenye tumwendete muno by the way it's good to have a station kana radio rathikiririo ni andu a all generations na ukuigwa thuri magituthikiriria ai palipo wazee hapako agi kwira gwate palipo wazee haria thuri hatithukaga undu ni ukuguo tukamenya tuthiete wega tuthikiririo ni ucio nginya Ngai ni turamenya ni arathikiriria na ni miaka 22 kuri mundu etagwo mwari wa Waititu niguo aranjira rwimbo rũu twaina ri tutikagerie koga kururikia good usira twacoka tugucoka naruo good yes na kwa sababu palipo wazee hapa haribiki kitu yes niguo heragwo mwana witu ni kumenya gwo mwana ndakimenya no gikara hamwe na ithwe ciarite wega thaa 4:59 twenda gukorwo tugicokia mwaro kuri mundu gwitwo Ng'ang'a nigetha nake agikorwo agitwira uria bururi ugiikaire muthenya wa umuthi praise and worship makiri haha ni undu waku koguo rwimbo ruothe urakorwo kienda no gutwitia na ithu tugaguthakira na ndeto igakorwo chonjo kabisa Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine Zimmerman Githurai 44 thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mĩahũ ngũrani ya kĩũteti ĩthiĩte na mbere kũhũra kambĩ kĩrĩma-inĩ nĩguo kwĩmathĩra ũtongo wa makĩria ma mirioni 6 gĩtaro-inĩ kĩu, na thirikari oro ũndũ ũmwe na mwaha wa mũng'ethanĩro marang'eng'anĩra kura icio iria ciambatĩririe President William Ruto gacũmbĩrĩ-inĩ ga gĩturwa kĩa ũthamaki mwaka-inĩ wa 2022, na mũng'ethanĩro ugĩte njama ciao nĩ gũtigĩrĩra President Ruto ndarĩ kura kaiyũkia kĩrĩma-inĩ, makiuga nĩamathiganire thutha wa Rigathĩ wa Gachagua kũhagũrwo. Hĩndĩ atongoria mwaho wa thirikari marauga President nĩahingĩtie ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ, na ũguo nowe koigi gĩcigo-inĩ kĩu. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aratambũrũkia riboti ĩno makĩria. Gĩkabũ kĩnoru na kĩritũ gĩa kura cia Mount Kenya no kĩrathiĩ na mbere na gwĩtĩrwo mata nĩ atongoria arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa president
kuona riri wa kura icio nicio citagiriria muthamaki maguta na kuyukia wathani. Ti urito muhuthu, kambi cia uteti kuma miaho itiganite ikoretwo ikihura kambi guku atongoria makiuha muingi kumanyita mbaru kuria nginyagia riu ndama njeru irarirwo o gwakia. Mkumbuke ile serikali mumeichagua, mumeitafuta mpaka mumepata, mchunge. Mtu asiwaambie ama asiwadanganye ati mwache hii yenye mumeitafuta ati muende mutafute ingine. Ya mbere ikigirirwo ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kuria morotete kuhamurithia President William Ruto kaimana na meri yao iria ihubitwo federa ya one term na makiririkania muingi ciigie utongoria moru wa President William Ruto. Sasa mimi nataka nikisema harambe mseme one term kubwa, kama anakunywa chai asikie inaoja chang'aa. Harambe! Harambe! Lakini yule Kasongo alitukoroga, akatudanganya, tukaachana na yeye kwa sababu ya ile finance bill ambaye tulikuwa tumekataa aongeze ushuru. Tukaachana na Kasongo. Na kuona Ruto ni nyaige na murutani wa uteti girete kirima na maguru meri na akihanda mirita yake kuo kuria agayukanite utongoria wa guku akiambiriria na tafarira cia kura muingi njeki ona gutuika muingi nduri uraruta baba matu. Ndio tunawaambia sisi tukiwaambia mambo ya two term. Two term is a two term of development and bringing the people of Kenya together. When you listen to our friends and our colleagues, they will tell you one term and they tell you they have no other agenda, that their first agenda is to get rid of William Ruto, then they will know what to do with the country. Na kuona mundu mugi aikagia maitho kabere, mubunge wa Laikipia Irathiro Mwangi Kionjuri ni agucitie ndama ingi ya kuruguria mutaratara mweru wa kunanira njung'wa na muingi niguo kumakundia dawa ya uria thirikari ikite na kuria imerekeirie. Ora mwero kanywa jui gathecho kiro giako. Sisi tuguthira micemania no itu ward ciothe thiini wa Kenya twanjia na Nyeri muthenya wa umuthi. Kuma next week tuguthie ward ciothe cia Mount Kenya region tugiciraga na andu aitu tukimathikagiriria wega. Mwaho wa atongoria a thirikari makinyiririe kuga president ni akamatha kura nyingi kuma icigo cia gitaru giki amogaru na woni waingi na constituency no nega storado aingi nima tondu kura iria tukombothorera William Ruto ni nyingi rire andu acio angi icigo icio angikorwo ithu twi mathira na turarugama na William Ruto ona inyu murugame nake niguo tondu ni araruta wira akorwo ni affordable housing iciraku haha karati na genzi no iraturaga yo nguragio thie maandamano in 2 weeks tuko tukironchi waki wa nyumba magana matano maite. Ndama iria ingi ni ya mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro wona ndari aramenyeka mwena uria arugameire. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Na riri kiama kia ODM kirahingia miaka 20 njatũkano ithiĩte na mbere gũtherema kũrũmĩrĩra mũrũgamo mũrũrũ wa mwandĩki mũnene wa kiama kĩu Edwin Sifuna na ngarari cia atongoria kiama-inĩ kĩu itambĩte nginya kũrĩ amemba arĩa maamũrirwo gũtungata ndũini ya mamĩnĩsta thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, na rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ mũtongoria wa kiama kĩu Raila Odinga nĩguo kũmenya njĩra iria kũhũthĩra kũhorohia ngarari icio ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkora atũmenyithia. Ni miaka 20 kuma kiama kia ODM Kiobo na kwa ihinda iraya Raila Amolo Odinga no okoretwo agitereba kiama kiu. Utongoria wa kiama kia ODM ugikihotithia gukorwo ari mwena wa mung'ethaniro kwa ihinda iraya na kuma utongoria umwe nginya uria ungi wa bururi gigikorwo kiri thirikari-ini iria irathana, na riu ihingica na ithutukanio cia utongoria wa kiama kiu cigikuriire maitho. Ngwenda kuga hatire na njatũkano na gukiigua Zado Sifuna araria mutigeterere baba arie. Amwe a arũmĩrĩri yake makiheo kanya utongoria-ini wa William Ruto agita mwandiki mukaru wa kiama kiu Edwin Sifuna makionekana kuruta thirikari mahitia. Wenye chama ni hawa ambao wameketi upande huu, sio viongozi ambao tumeketi hapa. Mtu akiniambia yeye ni mwanzilishi wa chama, ungeanzisha chama haje bila sisi ambao tulikuwa tunaimba huko kama kwa ground. Ni undu uria wacũngĩrĩire gukirirwo ni mutongoria wa bururi William Ruto akiuga we ni umwe wa aria mombire kiama kiu, undu uria wonekanire tari thugunda ria gukiria utongoria wa kiama kia ODM. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so unaenda polepole kidogo. Sisi ndio tulianza hii kitu, na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema
hata kama unaona baba unafanya makosa sema. John Mbadi mumeba wa kiama kia ODM na nawe minister wa kigina bũrũri-inĩ agĩũkĩrĩrwo nĩ gavana wa Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir nĩ mũrũgamo wake wĩgiĩ gĩthomo. My former chair kwamba ni cabinet secretary wa finance anasema ya kwa it has been a long dream for free education in this country. I want to remind him that same party ODM katika manifesto ya baba ni kwa ni lazima kila mtoto kuanzia ECD, primary, secondary, mpaka university na college, children have to be educated for free. Ũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Dagoretia Mũhuro Florence Nyaguthie augĩte mũthingi wa kĩama kĩu nĩ mũrũmu, agĩtĩtĩrithia atĩ mũtongoria mangĩtĩkĩra nĩ ũrĩa ũrehetwo nĩ Raila Odinga. Mũtongoria mwerũ no tũmwamũkĩre arehetwo nĩ Raila Amolo Odinga na atwĩre nĩ arenda amũteithĩrĩrie. Tutingĩgĩa na atongoria erĩ angĩkorwo mũtongoria wa ODM ariho. Ona thengia Raila Odinga kwĩrĩra arũmĩrĩri ake atĩ kĩama kĩu gĩgũthiĩ na mbere gũtongorio nĩ muoroto wa kũrĩrĩra mũkenya wa kawaida. Aingĩ marĩ na nganja rĩu na ũtongoria wake kumana na ngwatanĩro yake na atongoria a bũrũri kuma kũrĩ Mwai wa Kibaki, Uhuru wa Kenyatta na rĩu William Ruto. Arĩ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM, njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Thaa ithano irahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kũhũndũka na matama mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie wa Tuginotana. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, Amuberi app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Miaka 22 ti ihinda inini, hauru nĩho tũrĩ. Ceceni ya Inoro FM turakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire degree ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ, mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture, mboga no ekũraga. Tũgagũcanjamũra. Rũgĩthũno nĩ kĩnene. Heria thũnu haha mbere. Wafanya gĩkora gĩthũnu na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya, na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tuginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ wĩ ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22. Onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ. Tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie wa Tuginotana.
Here we go. Nucio wihokagira aria wendete, nu ngihokera ciana ciaku cia cukuru, nucio ngihoka akinye indo ciaku cia bata, nu ngihoka akuguthukie wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukirirwo. We go riu tukureheire We go, njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke. Muthii niaraheo cashbacks na koguo agakenerera uthii wake. Download We go kuma Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We go, let's go. Here we go. Oh yes, tuhure selfie. Kulika batano iga. Kulika. Dano iga hau. Hau ni hoja tagirira muno. Very nice. Riburu thaka muno makiria, riburu wega rucio ritu ni rurathime. Na riu woinite wi thiini wa roho kabisa. Thiini wa roho kabisa. Andu ningi maratwandikira me mitambo-ini rucini ruru rwega. Thank you so much kuri andu othe maranjira mari mitambo-ini othe. Atiriri. Yes. Kariki uraguo gukandora. Niate ndaiga mwana itu. Niate ndaiga. Ati andu ni ingi. Gweci ni ndwariri, ni ndwa muriganio. By the way, ndikie na uru. Ngoro yako ni thereire ngoro yaku. Nene mwagithie ni John C. Thank you so much. Ni mugeithia. Thuita wa Wangui wa keki kure mwene wa Naivasha karagitaraja twi hamwe muno sana mitambo-ini na Joy Ngash no kurathimo mararathimwo. Ni mwagithio ni mundu ugwitwo Amazon the Chosen. Baba Njau ni amugeithia omuthe ngithicira gwiteka tugire palipo wazee hapa kosi hapa haribiki neno na Penuelo ine narori atiriri na palipo jenzi palipo jenzi mamenenio hapa kosi lazima kukue na bugudha palipo nini wanda wewe muradukia ni kimya nauliza hapa kosi nini palipo jenzi mamenenio na wazee wengine lazima wajaribu kuongea kama una advice kwa haraka sana wako sharp kidogo kutuliko. Very nice. Githio kuineka they are not sharp. Ni mahota kuyari gutukira. Iyo ni tofauti. No kayo na sharp ni mari. Palipo na jenzi. Wale kuga hizo tireki. Palipo na jenzi. Pana ujuzi ambao lazima uangaliwe vizuri. Haya, githio kuineka masharia. Asante sana Bahati, tuko pamoja sana tukigira thiini wa ikira karitoria kiariria kugosha mwathani witu. Ririkana ni kuria gwa 22989 uratwandikira SMS no ririkana ciringi 10,000 ithaini ria keri kuri mundu ngiukorwa akigwatira. Ndirakwira atiriri tondu ni kiumia na we urathikiriria ndugeterere mundu ucio ngi akora kioya mbia ici. Wewe rugura mugambo wakwa we tongoro kwirite Ngai ndari korwo muthi wanyonekanira nie ngwenda gukuhe o makinya mari oguvuata ungikogwo ndagika-ini ino tarani nawe we wahota kwigwatira ciringi 10,000 umuthi ndigũtinda ngĩciana muno koguo haria waigua ndaigira we thimu yaku ugekagwo thia haria *272*1# ugathi haria hakuhura mami witu we kuria gicagi-ini baba witu mwari na muru wa ithe witu ukahinya *272
*2*1#. Uririkane nä twä tå kä tio nä BCLB number nä 199 miaka 18. Mwarimu mucio ugaga atä rä wona wathaka to nginya wone mbia ici no ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ ndũngĩona na mweke koguo katika fokionete mweke ucio ni *272*1#. Praise and worship team mundu gwitwo mwatha Bobo wa makombo kiaranjira nigweka asante unaona ngai akirika kiama. Thank you. Tunashoka ndo tuko inete waraganu nawe ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ ambatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkĩrĩire Jehova rĩiga rĩu gĩtige kũmaka gĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkĩrĩire Jehova rĩiga rĩu gĩtige kũmaka gĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra watu wa Facebook hoye onawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika ũkĩunjuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova nĩguo ya kĩbarĩ gĩkuna wĩtware onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkĩrĩire Jehova rĩiga rĩu gĩtige kũmaka gĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkĩrĩire Jehova rĩiga rĩu gĩtige kũmaka gĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra thĩna roho wa Ngai aroiga nĩtũmĩtuanga kũrĩa gũkĩrwo nĩ gũkuo ngemi o ta ũrĩa uge wa Jehova ugĩte onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkĩrĩire Jehova rĩiga rĩu gĩtige kũmaka gĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkĩrĩire Jehova rĩiga rĩu gĩtige kũmaka gĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ
wenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkire gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkĩrĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkĩrĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika ũkiunjuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova nĩguo oya kĩbarĩ gĩaku nawe tware onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkĩrĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkĩrĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kunyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Rudo Ashia mwena ũrĩa wa Teacher Beatrice Facebook nĩndakuona Catherine Wanjũgũna Daniel Kĩarie Kamau DK wa Kĩambaga Nĩndĩka mũno na John Kanaivasha asante sana Simon Dungo karibuni sana mũndũ toka Mau wa Karugo Gĩthĩka mũno rukinyire andũ a Karatu nĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na cia mawĩkaga we mothe igũrũ wa mothe we mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene cia mawĩkaga we mothe igũrũ wa mothe gũthũkĩria mĩhumo mĩerũ o kĩroko mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru mũrĩithi wa muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru we makĩria morĩa ndanatarĩrio gũthũkĩria mĩhumo mĩerũ o kĩroko mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru mũrĩithi wa muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru we makĩria morĩa ndanatarĩrio we mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na cia mawĩkaga we mothe igũrũ wa mothe we mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na cia mawĩkaga we mothe igũrũ wa mothe
mawĩko-inĩ maku mathuguda maku matũraga me marũmu ũtana waku kinyagĩra njiarwa ciothe ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai wĩ mũtana mawĩko-inĩ maku mathuguda maku matũraga me marũmu ũtana waku kinyagĩria njiarwa ciothe ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na cia mawe wekaga wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na cia mawe wekaga wĩ mothe igũrũ wa mothe. Rĩu ndauga rũkinyĩre andũ a gwitũ Karatu ndamera nĩ tũgoka hau Big Revival hau weekend hiyo ya 14 ya August na mmesalimiwa wa Karatu. Tumesalimika sana na mheshimiwa Emma kule mwana wa Nyeri. Tumesalimika na rũkinyĩre andũ a Kĩrũgũya mũtigatigwo na thutha tũrathire Kĩrũgũya tũgũbanga yes kabisa ona Juja Bank Mwangi wa Bushe na ngeithĩrio wakarura nyu twageithie mũno makĩria ona ũngĩaningĩrĩrĩ ũngĩaningĩa nyũtũ na ngeithĩrio nyũtũ ekũre Nyandarua mwagiria hinya ciugo cia nawetwo igũrũ rĩakwa na iumithio ndanarumwo ũhonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ baba mwagiria hinya ciugo cia nawetwo igũrũ rĩakwa na iumithio ndanarumwo muohi uhonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ wakwa wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene cia mawe wekaga wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana ciĩko nene na cia mawe wekaga wĩ mothe igũrũ wa mothe. Cha kutumaini sina
ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yeah. Oh. Yeah. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Yeah. Oh. Ndiye mwamba. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yeah, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh. Yeah. Sina wema wa kutosha, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yeah, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nenganaga mono niwe Nienengwenda Gayomenyage Ninganaga mono niwe Tondo neo Chikaga wega Okanyenda Hingo shione Nienengwenda Gayomenyage Ninganaga mono niwe Tondo neo Chikaga wega Okanyenda Hingo shione Irio shiakwa Iriandeaga Mae maria Nuaga Onanguo Shakwe humba Shode noe Oheaga Irio shiakwa Iriandeaga Mae maria Nuaga Onanguo Shakwe humba Shode noe Oheaga Goro yakwa Nego kuinera Nyondo orea We munene Goro yakwa Nego kuinera Nyondo orea We munene Nego kai We munene Hallelujah Irio shiakwa Irandeaga Mae mare Nuaga Onanguo Shakwe humba Shade noe Oheaga Irio shiakwa Iriandeaga Mae marea Nuaga Onanguo Shakwe humba Shade noe Oheaga Goro yakwa Nego kuinera Nyondo orea We monene Goro yakwa Nego kuinera Nyondo orea We monene Moyo naguo Niwe waheire Niwe ongi Dagianwe Ungethengia Hinya waku Dingetinda Gaba kamwe Moyo naguo Niwe waheire Niwe ongi Dagianwe Ungethengia Hinya waku Dingetinda Gaba kamwe Goro yakwa Nego kuinera Nyondo orea
gugushokeria wega waku Mwathani none ndako oyotumage kwende muno na ngwiguage ndigihota gugushokeria wega waku Mwathani none ndako oyotumage kwende muno na ngwiguage ngoro yakwa nigukuinira nĩũndũ waũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgukuinĩra nĩũndũ waũrĩa wĩ mũnene Gĩcũrani ũrĩa gũgũthiĩ ithe baba nĩ wanjũĩ no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ ndaikarĩte ndĩna kĩeha gĩcũrani ũrĩa gũgũthiĩ ithe baba nĩ wanjũĩ no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ ona ngĩkinyũkia rũhũ nĩkũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndũtaria andũ mũtingĩkĩringithanio ona ngĩkinyũkia rũhũ nĩkũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndũtaria andũ mũtingĩkĩringithanio nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original icingĩ ithũkũmũthagwo ikoragwo irĩ baithũĩ nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original icingĩ ithũkũmũthagwo ikoragwo irĩ baithũĩ wona ngĩkinyũkia rũhũ nĩkũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndũtaria andũ mũtingĩkĩringithania wona ngĩkinyũkia rũhũ nĩkũmenya ũrĩa wĩkaga ithe baba ndũtaria andũ mũtingĩkĩringithania. Oh yes, thank you. Makofi. Wapi kelele? Wapi ndulu? Kindulu sana wapi mbamba. Ganasia manyamura makiri mutabuni wa Inoro FM mushiboti ginotana praise and worship atagithina mbere muthenyo wa umuthi ni gatho ni ndore thumuthi na bena gutandikira kure wa 22989 matogoretio ni mundu ogwitwo Kanyoro wa Tiboro kajire mitambo-ini sana mundu ogwitwo Israel wa Moro kajire mitambo-ini ni gatho Jehova Shalom arakumio kuma kure mwana wa Marakwet asante karithi wa Kiambu mko top sana unabarikiwa sana thegi muna makiria na thumuthi na bena gutusherera guko mushi wa tuginotana nitwashererwo muramona we have just arrived we have arrived nitwaradi ni twarikirumuka asutiriketie twikanyarire kuria kuhunjia marahunjia tuga atiriri ke twangiuka guku tuigue uria maraina na tumere uri turenda tuhena uria turenda okay ni njitagwo DJ Covenant na ngoro kuri Inoro TV na ndoka na be yako ya TV she's beautiful muno ni ithu turaria wewe tutimoi we wow atwe mudhuru wako gatiriri umete kuri Inoro TV ndimete kuri Inoro TV na ni ndoka na be yakwa ya TV kiegwete wigwete ate nyina ndu wigwete nie na ni njitagwo Shiro Ann ngekoragwo kuri arurumuka Inoro TV no riu tuga tuke guku tondu riu nuona ni twahanania show mwe guku twi guku ithuothe no mwathani turakigoca hakiri na thina na riu ni tuma na mawatho maria tukwenda mubuate ni njuri muri mutaratara wanyu ni njuri muri mutaratara wanyu no riu hari uri ithu turenda na niguo ma fans marauga haria matutuma riu tukiriri he rwimbo murono mukinwo kuria TikTok
rwagikamba rwagikamba nimurona mukina muno rwimbo rwagikamba tuga atiriri no nginya muruine okora mutiraruina ri tuhorie machine tuthithio othe Inoro ithu tutite mafansa itu na mafans niko kau very good very good mafans thank you so much no ne mwahetia asa mahetia gutire mahetia if you want to call us tell us direct asha na mwaka na mehoya anyway thank you so much ni mukuina rwimbo rutha ici twakena Sumwe useo waku urakiranda na mawe ya maku moseo mautete ukabatia kio ohani amiabatia ohanini niko kau Wakamba oe manyazi wacha shotia tempo de kidogo Sabono Inoro FM tumieve unatusikiza ukiwa wapi Mheshimiwa Tiginota na miaka 22 tukikugwira na vikane kule kwa star 272 star 1 hashiriki vile komei wapi wabamba wote ande wakarurania kurotetie rosi exactly atare ho moda ni wajereria Sumwe sawa kuoneka neko kau na mawe makuma sawa utata Sumwe sawa kuoneka na mawe makuma sawa utata Jani rafurote hari Asoke kiyo Geda chicha hote kufollow Mwapi kugatia muthenya umwe wande usio wega bakarura wega waku niyo gagutetera niyo gagutetera wega waku amen umwe wega ucio tura urutaga niyo gagutetera gukweterere waje kage Sumwe sawa kuoneka na mawe ya makuma sawa utata Sumwe sawa kuoneka na mawe ya makuma sawa utata Sumwe sawa kuoneka na mawe ya makuma sawa utata Sawa kuoneka na mawe ya makuma sawa utata Hezekia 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 ongelelo meke kumi netano ningai nondo mawe make ongelelo meke kumi netano ningai nondo mawe make Sumwe sawa kuoneka na mawe makuma sawa motete Sumwe sawa kuoneka na mawe makuma sawa motete Haya tupatie sebe Mheshimiwa Tiginota na Inoro FM wapinduru hawa gani ho harake ni yako vena tumuno hariri hau hariri Hezekia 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 ongelelo meke kumi netano ningai yondo mawe make pulo ongelelo meke kumi netano ningai yondo mawe make one more time Hezekia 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 ongelelo meke kumi netano ningai yondo mawe make ongelelo meke kumi netano ningai yondo mawe make
One more time. Wacha tusikie kijana kimba. Kijana kimba bila mashini. Ano maraigua keyboard kweli. Maona tokeroga keyboard hiyo. Tunaona kato hivi. Tuona nini? Rone kuri go siriri. Niki andu ari boru nyitira. Tutikora na keyboard. Ndio tugwika ri. Na headphones. Koguo rwimbo araruigua tu. Mwenda kunyita sauti hiyo na hamwe na keyboard ri. Muthuri ura ni kumusota. Tatuinira ringiri mutu. 1 2 ndolokasi wa sondo. Ndolokasi tutierutete. Tweruta no nginya tukaruina ruo. Cokera hau Hezekia. Hata na mashini tu igwega. Hezekia niongereirwo miaka 15. Na kazi ni undu wa Inoro FM mutu ikiati mutugaire. Nyamu yo. Riu ndiramenya kana ni kunyita kire. Ndukamake. Weina. Aya, sawa. Twende. Twende nalo. Aruga akapela. Sumwe usawa kukoneka na mawe ya makuma sama utete. Sumwe usawa kukoneka na mawe ya makuma sama utete. Hezekia ongelelo meke 15 ningai nondo mawe make. Ongelelo meke 15 ningai nondo mawe make. Hezekia ndolokasi wa leso, ndolokasi wa sondo, ndolokasi wa sondo, ndolokasi wa leso, ndolokasi wa ndolokati ule watumagira atumia ndigwa maburana onake ni ariukirio ni undu wa gwika wega. Yes. That song is sweet. Wega ni umaga mundu thutha. Negwa. Very nice. Thank you so much Team Rurumuka. Naenda kunywa chai. Poleni Sasa tutaambia kuna intruders walikuja wakaingia by force wakiwa wameshika gun tukashindwa watakufanya. Tutajaribu kujitetea. Ugo negwa musara wa mwerio. You guys are doing amazing job. Thank you so much sir. Sasa kikonyore kuwa nafuta Jeff. Mtakaza sana, si ndio? Asanteni sana. All the best. Onaongelelwa miaka 15 nundwa atinata nundwa useo wako. Ni nje gikaba pio. Ni obo wen museo mukata ni museo twa mukanesa kwenuiba kwenyuiba nyadarwa. There you go. Kwenyuiba ni kwanyu niko numite njunja. Wena kibeti sa aye wena kibeti aye Ove wena kibeti we ande na kibeti na no ninde Kisululu. Ndinje iwe ngukuya hii ngukuya wina mbesa kana no itheo. Nina mbesa kwanza nina zindo mbinge muno. Ninde Kisululu. Gwa ninde Kisululu na Kami. Kami ni wheelbarrow. Thank you so much. Asante sana mtabudo wa Inoro FM mshoti kidotana. Ashimuma kazi nsukuma kore kwa Inoro TV. Inoro TV Rurumuka team. Na adirigima lauga ikiwezekana tutarudia tena lakini kwa sababu ya masaa. Rwimbo ni rwa riri kitumere nigetha mathii makarwethe. Ni rwa Lydia Siomiti. Rwitagwo useo wako. Right, ruboro thakamuno makire ruboro wega. Rwakini mudu gutuma mora Manchester kure mwana wa Mountain View, rwakini mudu gutoja bwa makutano, rwakini mudu guto Mugiristi original kuma kure mwana wa Subukia. Rwakini mudu guto Michael Njogu kuma kure mwana wa Kiverigwe John Muthoka. Kuma kia matheri githumo pamoja arauganirwa mukini. Ona ndona nginya uhe mundu aigua ndangikiririria ahura. Tago ndirito ihura. Adirito kuhura ari. Ndirito kuhura ni akenio. Ona nigenda menya atiriri. Muri mutigini na biashara ndirito. Of course. Mutigesini of course. Gesini na. Mundu cio ni aido. Une juno ukoragitũrora mwena ũcio ũngĩ. Ya thukumire tene.
Nĩ mwagithio nĩ mũndũ gwĩtwo Watuka ekure mwena wa Kieni Nyeri. John Muthoga, thank you so much. Kanyoro wetu kure mwena wa Tiborwa, thank you so much. Aikari othe akure mwena wa Nyandarua, Kibibiri, Miharati wa Njohi na matira marĩa marigicĩirie. Ngai wa mwero mũrathima na mwĩke wega. Tũtigate ndeka ithatũ tucihande wega thaa thita na twakĩciakĩhanda wega thaa thita rĩ tũgũkĩmenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra. Na kure mwena wa Maũra nĩ njũĩ mwandĩki wa mohoro Joel nĩ araromanire na rũgano rũu rĩ kũrĩ kĩmwana kĩa mĩaka 16 kĩoraga mami wao. Yes. Sad affairs. That is very sad. Very sad. 16 years old, Form 3. Na gĩtũmi gĩa kũraga mami wao rĩ ekwendaga amenyithio baba wao nĩgetha agaĩrwo indo. Mĩaka 16. 16 years, Form 3. Siku mathaga etungumania akarĩra mwana. Nĩ hakagwo nenda kũmenya ithe ti mahĩtia gũkĩmenya ithe. But you see gũkĩũraga mami wanyu rĩ na niwe wĩ nake ngũciria hau hena topic imwe nene mũno na ndikĩru mũno. Very sad. Tukiugia atia Ngai akĩmũhe kĩhurũko gĩtagĩthiraga ũcio wakĩũragwo na Ngai agĩtũteithia kũrera ciana tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wanatuĩka mũciari hau mbere. Nĩ njĩraga mũndũ ndakanatuĩria aciari mũno makĩria. Gũtirĩ mũndũ ũheagwo manyo ya gũtuĩka mũciari, nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga mũciari. Koguo it is our first time. Na mami wanyu yarĩ first time gũtuĩka mũciari. So tukiugia atia hau ndũ ingiuga rĩ kũrĩ mũthuri wetagwo Jefitha in the Bible. Yes. Nĩkwĩcia nĩ kwarĩ na ngahĩho ũguo agĩtwo mwana wa mũmaraya na Jefitha nĩ acokire agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Oh yes. Ino njĩrire especially ciana cia single mothers no ndĩmerire acio at times tonginya ona ũmenye rĩrĩ tonginya ona ũmenye wĩ wako. Was it Jefitha or Jebezu? Nĩ Jefitha. Jefitha, okay. Yes. Koguo aikorwo mami waku nĩ akũrerire rĩ ndũkende kũmenya maũndũ maingĩ mũno by force. Wacoka kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ ũkuona atĩ Ngai nĩ wakũhotanire no tuĩke example ya atĩ Ngai nĩ yanaga na igũrũ. Rĩu tũkiuga atĩ ciherete wega thaa 5:59 gũkũ kwa Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Na ũririkane ndĩ na ciringi 10,000 ndĩrakorwo ngĩkũnengereria mwana witũ angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gwĩka oro ũrĩa ngũkwĩra. Nĩ atĩ woe thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa. We aca nĩ ũthiĩ harĩa ha kũhihinya wĩkĩre *272*1# *272*1#. Ng'ang'a wa Njoroge arĩ mwena ũrĩa ũngĩ nake nĩgetha agĩtũmenyithie ũrĩa bũrũri ũregariũra. Inoro Mogene Mutare nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty. Inoro Mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa gũkirĩte itũria kĩeha itũra-inĩ rĩa Nyakĩambi kũrĩa arĩmi Moro thutha wa kĩmwana gĩa form 3 kũraga nyina na njĩra ya kũmũgũtha na kĩndũ gĩtuhu. Riboti ya borithi yugĩte mũtumia ũcio Bethi Wanjikũ agĩirwo ndukũ 2 thiru mbere ya acokete gũkorwo oragĩirwo nyũmba-inĩ yake ya toro. Ndeto makĩria ciugĩte kĩmwana kĩu nĩ kĩrenjete irima nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa hakanĩte na nyũmba ĩrĩa nyina araikaraga na mũbango wa kũmũthika. Borithi moigĩte kĩmwana kĩu kĩrakanirwo nĩ marakara thutha wa nyina kũng'athia gũkĩra no ithe mũgĩciari. Tũnyitanĩire na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũ na tũmenyithie makĩria ndeto ĩno ya kĩeha. Geithĩka Joel.
Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge na nĩ mataugu wa gĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma itũra-inĩ rĩa Nyakiambi gũkũ nĩ mwena wa arĩmi gĩcigo mbunge kĩa Moro harĩa tũkĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũciĩ-inĩ ũmwe mwena ũyũ harĩa mũtumia mwene mũciĩ ũcio arerĩkana gũkorwo oragĩtwo na agakĩũragwo nĩ mũriũ ũrĩa nĩ kĩmwana kĩa mĩaka 16 na gĩkĩrĩ kĩrathi gĩa form 3. Reke nyitanĩre na Ikari ikorwo gĩtwĩra marĩtwa maku na mũranyitire ndeto ĩno thaa cigana. Tũranyitire ndeto ĩno ithaa rĩa thaa 3 nĩ tondũ nĩ aratuĩkĩte nĩ agĩte thikũ ta igĩrĩ ũguo, na rĩu rĩrĩa kũrokire andũ angĩ aitũ ao nĩ marokire na maratua nyũmba. Rĩrĩa maratuire nyũmba nĩ tũragĩtanirwo, maramũkorire akomete hau mũrango-inĩ mũrage, na kĩmwana nakĩo kĩrehithĩte rungu rwa rĩrĩ nĩ tondũ gũkĩonania nĩ ũndũ wa kũmũrehe mũrango-inĩ nĩ taramũrehaga athiĩ akamũthike nĩ tondũ nĩ arenjete irima agathiĩ akamũthike. Rĩu aragĩkorererwo hinahi nake arehitha rungu rwa rĩrĩ na andũ maragĩũka. Mũrĩ andũ ta itũra mwanake ũcio araikarĩte na njĩra ĩrĩkũ? Mwanake ũcio ndararĩ mwanake mũru gũkĩmũrora ũguo, no nĩ gũkira arakirĩte, no kohi gũkira kwa mũndũ nĩguo ena ũru thĩinĩ, nĩ tondũ ona mũngĩracemanirie njĩra ndangĩrakwarĩirie, na rĩu tũtirecirĩtie atĩ mũndũ ta ũcio no akorwo agĩka mĩtugo ta ĩyo, nĩ tondũ nĩ arekire mĩtugo mĩaganu, nĩ tondũ ona rĩrĩa kũrathirwo nginya warubaga gwathio mocarĩ, mũtumia ũcio aratuĩkire mwanake ũcio amũhũra tondũ nĩ amũtemete hiũ ta 5 nginya kũmũrĩpu nĩ aramũrĩpĩte. Rĩu rĩ ithe tuona mĩtugo ĩyo nĩ mĩaganu nginya nĩ ciana citũ, rĩu Ngai atũteithie na tũhoere ciana. Nĩ ngatho. Reke nyitanĩre na mũikaria ũngĩ wa itũra, hihi ũrĩ ta mũthuri wa itũra mwamũkĩrĩte ndeto ĩno na njĩra ĩrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Francis Njoroge, mũikari wa itũra rĩrĩ na ta njirani, na ndĩ njirani ya mũciĩ ũcio, na hĩndĩ ĩrĩa kũracokire gũtuĩka mũtumia oneaga ta thikũ 2 ũguo, kwĩ hwaĩ wa ira nĩ kũrokire anake ao akuma itũra rĩngĩ na haha o gũkũ Nyakiambi itũra rĩngĩ rĩ na haha, moka rĩ nĩ marendia kũmenya nyũmba to nĩ hinge rĩ na thimũ nĩ ĩrarĩra nyũmba, marenda kũmenya kũrathiĩ atĩa. Kũhingũra mũrango to nĩ gũikia maraikirie, marakora mũtumia akomete thĩ, na akomete thĩ rĩ nĩ marageririe kũrora kũu gũchunguza kũu nyũmba, maracoka marakora mwanake handũ na kũratuĩka ndarĩ muoyo nĩ ũrĩa arahanaga kũnjĩte handũ o kwa nyina nyũmba, gĩtanda gĩa nyina rungu rwa rĩrĩ. Rĩu so ũndũ ũcio ũramakia andũ mũno tondũ nginya irima nĩenjete nyũmba ĩ hau kando ĩrĩa arenda gũka gũthika kĩ. Rĩu koguo ũndũ ũyũ rĩ tũngĩrawaria nyine mũthike tondũ irima rĩarĩ rĩenjeti yarĩ, gwĩciria ona haha ararĩ gũkururia nyina amwĩkete amũthike. Nĩ ngatho. Ng'ang'a wa Njoroge ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ mwena ũyũ, na nĩ ndeto tũrakĩrũmanĩrĩra nayo na nĩtũgũkorwo tũgĩkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM mohoro-inĩ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra kuma gũkũ mwena wa Nyakiambi, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho cia mwanya Joel Kimani wa Njuguna, nĩ riboti yake ha arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo. Tũthiĩ Uasin Gishu kũrĩa atongoria a ndini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ĩyo marenda thirikari ĩrũgamie tabarĩra iria itarĩ na kĩguni na kwerekeria kĩgĩna kĩu harĩ mathomo matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Bini. Moigĩte ciana nyingĩ ciaya gwĩkora hatĩka-inĩ ya kwaga mathomo wona thirikari yaga kwarĩra mĩtaratara mĩega harĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Morotete thirikari makiuga nĩ ĩrathiĩ mũgarũ na mũthingi wa gatiba ũrĩa ugĩte nĩ kĩhoto kĩa mwana wothe kwamũkĩra mathomo ma ngarama ya raithi. Sarume Mũrugi nĩwe waranĩirie na ahunjia acio. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Bini marauga atĩ ciana nyingĩ nĩ ikoretwo ikigunĩka na mũbango ũcio wa gĩthomo hatarĩ marĩhi kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, na atĩ ndũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo mbeca icio cia kũrũgamĩrĩra mathomo macio nĩ ikũnyihio, makiuga atĩ ciana nyingĩ nĩ ikũhera. Tukumbuke kutoka tulipopigania uhuru ilikuwa kuna mambo matatu makubwa ya msingi. Serikali yetu tulipopigania uhuru tuliapa kipaumbele. Moja ni elimu, kuondosha ujinga. Sasa huku kuondosha ujinga, swala la elimu ni kipaumbele. Sasa sisi ombi letu kwa serikali ya Kenya Kwanza, ikiwa kuna miradi yote inayotaka kufanywa, basi ifinywe bajeti yake ili ifidie katika hii mambo ya elimu. Elimu isipuswe, kwa sababu elimu ni haki ya msingi ya Wakenya na kuondosha ujinga ndo wajibu. Atongoria aya marĩtie oro rĩrĩ aciari kaunti-inĩ oro ĩno onao makoretwo makĩũria thirikari
thirikari gutigirira tabarira iyo ya githomo hatari marihi ne yathie na mbere makiuga ati ciana nyingi na muno makiria kuma family-ini iria itari no hoti wa kĩmbeca ciahota kuremwo ni guthie na mbere na mathomo mao angikorwo mbeca cia kurugamirira mubango ucio ni ikunyihio. Githomo ni kindu gia bata muno thiini wa muturire wa mwana na nikio mutigaire Mwai wa Kibaki arehire githomo gia tuhu no gikora ciana nyingi ni ciathomire iria ciari ao matari no hoti wa kuria cukuru no riu thirikari ino ya William ri ni hakinya muciari handu na twagia nginya guaya riu ithie tondu na ithuĩ nĩguo aciari atha iciri ni twagia na wasiwasi muno tondu turoria atiriri andu aingi mapato maitu methi riu gwakinya ate no nginya ukorwo na mbia niguo mwana waku athome ni undu gwikira aciari kiaha riu ni kii kiahanika thiini wa thirikari ino kwanja thiini wa family iria itarehota githomo kiu gikumo affect na njira imwe nene muno tondu andu aingi matikuhota guthomithia nginya ciana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thaa thita iraitukia ndagĩka mũgwanja na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-ini riri tukoretwo tugikunora aikorwo wekire degree ya commerce na ndire yakuhe wira ri mboga ndiregaga tondu uramikuria no ndwikite ya agriculture mboga no ekuraga tukagucanjamura ugithuru ni kinene heria thonu mbere wafanya gikora githunu na tukagukinyiria mohoro imwe kwemwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo wa uria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe no nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno. Oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucii wa tuginotana Inoro riture ya murathime na arathime Inoro riture ngai Inoro riture biu mucii wa tuginotana ngatho cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no rendekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM X22 ni wiharirie gutuika kiria wiririirie muturire-ini Aberdare Technical College nithio turathondeka njorua cia ruciu na gucitua huri biacara mega tu ona njorua hari kothi iria marathomera wiyandikithie riu hari kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wiyandikithie o riu hari intakes cia September October 2025 twĩ Karati na tauni hura 0736 507 444 kana ucerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, Amuberi app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No we ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ igitagira thiri ciaku amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo iria urabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Ucio mũrori wakwa njuge we
niajiganite niahete thayo kuna anyedire rĩrĩa iteũĩ ndĩonaga itarĩ bata akeninĩra kĩeha ngoro agĩtũma njagarare ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Thank you John Praise waweru ndĩna Jesũ ndĩ sawa na ciugo icio citingĩiguo nĩ mũndũ oro ũguo tona ingĩaga maũndũ marĩa mangĩ mothe ona ingĩaga maũndũ marĩa mangĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa icio ti ciugo hũthũ ti hũthũ tona ingĩaga ũtonga mũingĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũgĩa na confidence deep confidence ya kũmenya atĩ wĩna Jesũ wĩna kĩrĩa gĩothe kĩngĩ ũbataire kĩrĩa gĩothe kĩngĩgũrĩka na mbeca na kĩrĩa gĩtangĩgũrĩka na mbeca tondũ he maũndũ mamwe andũ arĩa ndũĩ kũrĩ andũ marahĩte mũno maũndũ marĩa monekaga na maitho marĩa monekaga ta marĩ kĩguni-inĩ maitho-inĩ ma andũ ũtonga mũingĩ ngari nene manyũmba na kĩ no Ngai nĩ akũheaga hamwe wa macio rĩ Ngai nĩ egũkuongerera kĩndũ gĩtagwo thayũ Ngai nĩ egũkuongerera kĩndũ gĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ Ngai nĩ egũkuongerera thayũ wa mwĩrĩ meciria ona ngoro yaku Ngai nĩ egũkũhe ũtũũro mũingĩ harĩ mwarimũ wakwa wĩ harĩa kũnjĩra John ahunjia rĩ gatatĩthĩ na keyboard tarĩu rĩ njuka nĩ egũprofesa na niĩ kahĩcĩcitiza na keyboard so that is the secret ya kana ĩyo nĩyo thiri ya andũ arĩa makoragwo metĩkĩtie Ngai na nĩ thiri njega ya kũmenya atĩ wĩna Jesũ wĩ sawa nĩ thaa thita na ndagĩka 14 nĩ twatũmĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo register nĩ mũndũ gĩtwo Steve Touch kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumo Kandara no kihota tugitambura arĩa othe maragĩtĩra me mitambo-inĩ gĩtiguo matagũrĩte nĩ mũndũ gĩtwo Roja Wanyama John Shikegwa Rachel Jega Esther Karanja Wagwa Kairũ mũndũ gĩtwo George Josto mũndũ gĩtwo Penuel Wainaina Jagua Trenchcoat Steve Touch mũndũ gĩtwo Joyce Kim Babanjao Karo ka Mpesa Su wakuria komo nyina wa Brian Alice Shi wa ihenya Robert Wari mũkĩnuthia Gashira Francis Wageshi Kafiu Kaugal mũndũ gĩtwo John G wa Vagaria Liz Kamau Kapisi my ex Mary Garoya Kemotho Lefty Dr. Catherine Wajuguna Lilian Basha Duncan Maslin Njoroge na mũndũ gĩtwo Esther Degwa na gĩthuo koineka masharia au wote ni team praise and worship team maraiga wako ndani kabisa tukogea maradhime odumu na mũndũ gĩtwo Suzy Benson na kenda muona Samigunya nĩgũkuonete Joseph Kanyige nĩdakuona rajire mitambo-inĩ sana gĩgwa mwero mũrathima araumĩka wega praise and worship team makĩrĩgwo ku mũthenya wa ũmũthĩ mũciĩ wa tuginotana Inoro FM nĩgeto wakĩrũa wanyu tũririkana wa hinya *272 *1# shiringi ngiri 10 cigũkorwo thĩinĩ wa thimũ yaku angĩkorwo nĩ gũbuata mawatho na mĩtaratara na Ngai etĩkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ riũa rĩa wega rĩkwarĩre nĩ *272 *1# ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki na ũgakorwo kinyĩtie mĩaka 14 na gũthiĩ na igũrũ BCLB number nĩ 199 Inoro FM tũgĩkũngũĩra mĩaka 22 yes rwĩmbo rũrũ tũraina rĩ nĩ rwa one of us here tagwo Josephat Masharia rũkĩinwo nĩ John Mũgoci wawe Ngai nyokaga
Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra. Kuma ndamenya Jehova nĩ Ngai mũnene, ngoro ĩno yakwa nĩ yagĩ ena kĩhurũko kumĩrĩria maitho mamwe mataramuona operation ĩrĩa areka. Thiri nene mũrata, Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra. Kũigua atĩrĩirio ũgakinya mũico mũiye, ndũgakue ngoro, ndũgate mwĩhoko, menya Jehova nĩaragia. Gũkagĩa na njĩra torĩa ĩrĩa Isiraeli iria-inĩ itune mũrata. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra, gũkagĩa njĩra. Kĩanjeti mĩthimbushethu agereire ruo nginya hĩndĩ mwakĩringi, thania na nguhingo no rĩrĩa Jehova okire, ũcio taremagwo kĩanjere ambararĩrio, akĩhumbwo riri mũrata. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra mũrata. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, nama gũkagĩa njĩra. Andũ a thĩ ĩno marege gũkũigua no menye gũtũkwa Ngai, gũtikĩrĩ njinga wĩrute ikinya na ũige. Ndara mariũa-inĩ kuona rwĩmbo rwa maithori rũkirie gũthira mũrata. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra mũrata. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra. Ndamenya Jehova nĩ Ngai mũnene, ngoro ĩno yakwa nĩ yagĩ ena kĩhurũko kumĩrĩria maitho mamwe mataramuona operation ĩrĩa areka. Thiri nene mũrata. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra mũrata. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra. Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra,
gũkagĩa njĩra. Waigua ndoto yo mundu agikwira mundu atoĩ na kuga korwo arĩ na thirĩ nĩngũrĩha ithenya-inĩ rĩake nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe. Tawe nawe coranie atigire onene waire agĩciarwo mũharatĩ-inĩ tondũ nĩ mamwagĩire handũ nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe. Kaĩ mũndũ wathendaga atĩa akĩmariũkĩria kwao akĩmaringĩra na ciama makĩmũthĩnja ta kagondu nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe. Mdogo Richard Kamunge, nimekuona, karibu sana to the show. Ũrĩ waigua ndoto yo mũndũ agĩkua nĩ mũndũ atoĩ na kuga korwo nĩ arĩ thirĩ nĩngũrĩha ithenya-inĩ rĩake nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega nĩnjũĩ nĩ ũnyenda na nĩ ũnũmbũyagia nawe na mũbango mwega
thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe thomaga rũgano rwaku ngamĩũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ngona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe Steve Wamolo, karibu sana. Rukinyire mbare yothe ya Kamore na ya Kamata wenda kwaria ũhoro wa mwendwa wakwa ũrĩa wanyendire ona itamũĩ ĩrĩa ndatũire njohetwo nĩ mehia na igera ciakwa ngoma kĩnjohore ũcio nĩ Jesũ mũrathi wa Juda nĩwe njatere nene yake wake bana wayo warakwarĩa gĩtwamba ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwagi ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri 10 kũguũrĩrio-inĩ akĩonwo nĩ Johana ũthiũ wake ũhenagia kũrĩ riũa mwĩrĩ ciake no ta guoya wa ng'ondu maitho make ta nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio nĩ Jesũ mũrathi wa Juda nĩwe njatere nene yake wake na mawĩigo ware kwarĩa gĩtuamba ũcio we wiki nowe nĩnyona akĩrĩte arata kwa ngiri ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri 10 mũgambo wake wĩ hinya kũrĩngwa no ta mũrurumo wa maĩ maingĩ watũranagia mĩtĩ ya mũtitũ irĩma nacio cia mũigua ikainaina ũcio nĩ Jesũ mũrathi wa Juda nĩwe njatere nene yake wale na mawĩigo warĩa kwarĩa gĩtuamba ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri ũcio nĩ Jesũ mũrathi wa Juda nĩwe njatere nene yake wale na mawĩigo warĩa kwarĩa gĩtuamba ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri 10 ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri 10 ũguũrĩrio akĩonwo nĩ Johana ũcio nĩ Jesũ mũrathi wa Juda nĩwe njatere nene yake wake na mawĩigo warĩa kwarĩa gĩtuamba ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri 10 ũcio we wiki nowe nĩnyonaga akĩrĩte arata kwa ngiri 10 ũcio nĩ Jesũ mũrathi wa Juda nĩwe njatere nene yake wale na mawĩigo warĩa kwarĩa gĩtuamba ũcio we wiki nowe nĩnyonaga
akĩrĩte arata kwa 10,000 ũcio we wiki nowe niĩ nyonaga akĩrĩte arata kwa 10,000. Ithika mũno mũndũ gwĩtwo Calvin Patrick Tetemesha Thige Buru Kelvin na Alekim Pole, salimika sana. Hallelujah. Doro ni ukuruga ogo. Wakarura rwendete muno, it's a special dedication. Andũ arĩa thingu na horeri ngoro njenga ciũire tha nĩme ciao itarĩ njabanio take maiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho wa mama na riũa rĩkĩratha rĩrathaga njume gathira andũ othe makarekenera thingu hana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia kura. Othe na tũmũthĩ moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na horeri itigathahio. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka na arĩa marĩ thũ no thingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma oigire metagwo ithuke na meteme homo ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marima. Hallelujah. Ũngĩ wothe wa ngoro ciao meninaga na gũmagakua meciria mao magathũka o ta manyamũ ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyonga. Kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roho niĩ na igai rĩauma ĩni mare Jehova ĩni ndĩ marakara mahiũ ona kĩrumi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hemaĩ magwĩthamba mehia mathire. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka nĩ mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hemaĩ magwĩthamba mehia mathire. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hemaĩ magwĩthamba mehia mathire. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Mwathani wakwa
Nĩndakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, ndere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakũhoya ũreke mũraika gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ ũragani, nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩwaruire mbara yarĩ hinya, athomakia thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Gũtirĩ camba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku, njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona mangĩoka mega kana moru, nganyita mega ngatonya maũru, nyage maru kũiga nĩ wega. Ndakinya kũu ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Ndakinya kũu ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Hallelujah, hallelujah. Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndikakũnyita kaũru, tondũ ũigire mwĩki ũru wothe, ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndikakũnyita kaũru, tondũ ũigire mwĩki ũru wothe, ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩnjũĩ wega ngakena mũno, maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa ndereirwo nĩngeyonera. Irekanĩro ciothe nĩ kahinga, ciagore thingu matũre na thayũ, ngoro-inĩ ciao igurũkĩte. Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩnjũĩ wega ngakena mũno, maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa ndereirwo nĩngeyonera. Irekanĩro
ciothe nĩ kahinga cia rũthingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao igurũkĩte. njega muno kurayama kundu arĩa ega mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesu nĩakumagio nĩtũthiĩ ithuothe thĩ njega nĩtwerekere kuo tũtenganja kĩeha na waganu tũtikona kũndũ tondũ nĩ kwa Jesu arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe makenaga mũno ngoro-inĩ no wega gũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene. Waire mwana wake nguo yake thĩinĩ ya ũthamaki tondũ nĩethuurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo yake thĩinĩ ya ũthamaki tondũ nĩethuurĩire nĩguo athambie Jakubu akiuga ndũrĩrĩ itonye nĩtũrĩrio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ arĩa merirĩirie inene ndũrĩrĩ nĩ igatuo irĩma-inĩ rĩigĩrĩirwo iga rĩa kĩo nĩ gĩtheru roho nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe arĩa methambĩte na mathani nĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia tũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani Musa thĩinĩ wao Jesu mbere. Thank you so much. Asante sana. Nĩgũtwarithia wega mũno makĩria prison worship team mũthenya wa ũmũthĩ gũkwarĩ kwa Inoro mũciĩ tiginota na nĩ atĩa gwathiĩ mũno tumwake noguo nĩ atĩa gwathiĩ mũthĩ nĩ gũtherera tunambũreki break rĩ nĩ tũgũcokereria rĩu ciandĩte wega thaa thita ndagĩka 45 menyithio ũrĩa bũrũri ũgĩikaire. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na Ng'ang'a wa Njoroge nĩegũkorwo agĩtwĩra atĩ kĩmwana gĩa form 3 kũraga nyina gĩkĩenda agĩtarĩrie no ithe mũgĩciari mwena wa Nyakiambi Moro na Ikuru mũteteri wa ihoto cia o mũndũ Mwambili Mogodi nĩonekire atiganĩirwo mwena wa Kwale gĩcũa-inĩ na hunjia a ndini ya Gĩithĩramu gũthonjera thirikari nĩ kũnyihia kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi macio na mangĩ maingĩ nĩtũgũkorwo tũkĩmenyithio ciatha ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply.
Cooperative Bank, we are you. Chonjo kabisa macio nituko tukirwo wega ni nganga wa Njoroge na igwa riu kimona gia miaka 16 ria giagika. Can you imagine? So disgusting. Ya furuli witu rorete ko. Especially ona okay ukimuraga gaigai-ini tungikiuga atiriri tongwa ni ukimuguthara muguthire aragikua. No anyway. Kristo ratuteithia gaira tuigwira tha ni 3:43 andu ningi muno matwandikiire bari mitambo ni mwageithio ni mundu gwitwa John Shikegwa arauga ndari araigwa geithitio John Shikegwa ndari ageithio ati ni umuthi ndari arageithio ndiuka ni ukumugeithia ngithi special John Shikegwa ni twakugeithia ngithi special mathaa maya ma thaa thita ihitukitie ndagika 47 amukira Njoroge mugatundu ri kuri muno ni bashani ya mugeithia mwaniki thuita ria mugeithia mundu gwito Itito Joseph wa Japili thank muno makiria hai Kaemba kutoka Bungoma thank you so much Philip wa Jogo mwena wa Mau Summit akogwe mitambo-ini mukurino wa Marakwet ndakuona Isaya mukurino anawe ni ndakuona urajira uri mitambo-ini Inoro FM ni gatho muno makiria wakirudi mitambo-ini ndabura jigwe wega jitagwo Michael Degwa aka Waru kuma varavara-ini Rugu rwa muti Nyamakachi Primary Nyeri ndagutambura mwana witu Michael Degwa thegi muno makiria kumwagi Kenyatta nidakuona kumakura muno wa Kipeperi ukajira de mitambo-ini muno makiria praise God wakaruna na team ya praise and worship naendelea kumsifu Bwana jitagwo 2W kuma watuka Kieninyeri thegi muno makiria mwena wakumuri na ngeithi wina ngeithi tia Beatrice na nwageithio ni Saminyama ekure mwana wa makutano atia kumana ruko Saminyama ekure mwana wa makutano ya Ravin kuisha kule Eldama alright mweno yo wako wa Facebook page ndona mwana muli wajiko itamakane ono ria no guraka uo amakane ndaika igere na tu akwaria we guys netu hi guys mwageithio muno ni Faith Moas mwena wako wa Facebook page na ngona mundu gwitwo Kamaudi K wa Kiambaga gacoka ngona Simon Ndungu gacoka ngona Annette Goge araiga tuned from Mishore waiting for song ya Magien thank you muno Dedan Mukungi na thuita wa Ngoini ya mugeithia muno arauga Naivasha good watu Naivasha wasalimike sana na muthenya wa rucio muthenya wa rucio ndahota guthii ugo Vasha ni urathi Vasha Joram Bururi ni mugeithia kuma Kagwe town yes Piri Warwage amesalimia Piri Warwage na ni mwini mwenzetu na murata witu muno yes kule mwena wa Josephat Macharia kwa Ibrahim Facebook tuna mundu gwitwo Albert Mburu Kerito na mundu ni mundu wa mwanya tondu ni ashiaga maundu mothe ma post thino wa page cia Inoro nyonaga gishia page ine yake ni shambiki damu tuna Jose Evanis dona kama wa DK wa Kaimbaga tuna thuita wa Wangoi Mary Katirima John Gumi ndamwona Githiji wa Thumani Kawa Mathai acumarugamire the rest ni kwenda gutambura muthuri mwana njira ya mwanya etagwo Peter Mushiri yes sin my dad akorogwe mitambo-ini hindi ciothe anjuge kaya murathime na muhe ugima mwega wa mwiri na muige moyo miaka mingi yes very true thank you so much tena dakika 10 peke yake yes ona ni ithano by the way turikiate justice na nijina tuko tukigira gavana remwe nituhinyiririkanya Josephat Macharia goroshito ikainama meri iria magoroshito maikara makikahinga nodathoma kiugo kia Ngai ngoro yakwa nigiaga hinya ngamenya tiona kwarituha ndithabu-inĩ rĩa mwene hinya wĩfurahimu nĩgũgũciarũkana Sara tuĩke nyina wa ndũrĩrĩ kwa
kugogemi Penina negukira Waifurahimu nego gusherukana Sara tueke nyina wa dorere Kwana nego kugogemi Penina negukira. Amen. Very nice. Governor ako mahali hapa. Ukijaribu kupitisha dakika moja ya governor unapigwa fine. Sasa Simoni na Koti sijui pesa yetu yameweka wapi? Macho tatu. Yes. Ati godakuga guys ni twahuna. No twahuna. Ndukamune uguo. Muno kona mwene ido. Yes, murega. Tegeka. Mwagosha wega ndakena. Thank you. Na muri andu arathime. Amen. Riu ni undu ucio mukiuma ri. Muthie muone finance director. Yes. Akimuthukire kindu. Kabasha ke hau. Thank you so much. Ni ndo awira mwega. Ego governor. Bana asifiwe. Gogoyo. Asante sana. Amini riburu kura Gogoyo. Nyina irere ngoro yakwa iri muru ngurie muthenyo kinye muthenyo uyu gakinye ri Pamwene nyareruo ota murimu otukoe Tutiohegereire muno nyimbo icio no nitwaciguaga tene nitugukeruta no nitwina riri nitwina ruria Josephat endete muno nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomea toe ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomea toe ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganirwo niwe. Nimakekirire vasi ya Hagari hau. Ndikana ruburu ni Gogoyo rero ina gwatiriri ndiro ina go no ruragi horo igie gukomwe werire muiretu nyumba kiriricwa rwaku njeni muthuri teenager iyo ni Gogoyo haya muthuri ucio ari okuo ndigociria ari okuo ndigociria ni atoire ndo menya nyumba kiriricwa nituge horo thengi muno njitagwo teacher Beatrice thengi muno ni ndo wa kunyitanira na ithwe all my social media platforms ni teacher Beatrice Facebook teacher Beatrice YouTube tuonane next Sunday same place same time gugutigana ndumiriri imwe muthikiriria wakwa ngwire ndugakwe ngoro Ngai niakoe angwiciragia meciria mega ndugakwe ngoro Ngai niakoe ena mubango mwega iguru riaku ndugakwe ngoro. Amen. Na nigitagwo Josephat Masharia, producer kure Josmark Records. Ungenda kwaranĩria na ithuĩ the three of us no tukinyire thĩinĩ wa handles itu na namba itu no hore 0711 837 462 0711 837 462 tucemanie coming Sunday same time same place. Asante. God bless you. God bless you. Thank you so much muthikiriria wa Inoro ni ndwa gwitikira gutorana hamwe na ithuĩ nginya riu ciehanda wega itigete ndagika ithano ciehande thaa mugwanja ni rito riako ni wakirwo wanyu tucemanie wona ciehanda thaa imwe mohoro makiririmbe kuria kwa Inoro TV. Governor ari haha. Bye bye. God bless you. Waifurahimu nego gusherukana Sara tuike nina wadorere Kwana nego kugogemi Penina nego kira Waifurahimu nego gusherukana Sara tuike nina wadorere Kwana nego kugogemi Penina nego kira
wakia nugemina gikeno ukira ushagarare nini wa Kristo mutu hinya ukira ushagarare wimakeria ya mutoria waifurahi munigo gusherukana sana tuke nina wadure wanda nigo kugukemi yemi shugo benina nigo kira waifurahi munigo gusherukana sana tuke nina wadure wanda nigo kugukemi benina nigo kira waifurahi munigo gusherukana sana tuke nina wadure wanda nigo kugukemi benina nigo kira waifurahi munigo gusherukana sana tuke nina wadure wanda Good, thank you muno timu ya Praise and Worship. Ni mwatutwarithia wega muno maithaa macio matatu ma kigoco. Riu ni hinda ringi muthikiriria tugarurire tuingire thiini wa tabarira ya Ngogoyo no tugukiamba ukigwa mohoro amu ni cihanda thaa 7 cia muthenya. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itaherero ria umenyo na ugi. Inoro Ceceni hakuhe nawe. Inoro miaraho. Eke mwana gya form 3 kuraga nyina gikenda gitaririe no ithe mugiciari mwena wa Nyakiambi kuria Moro na Ikuru. Muteteri wa ihoto cia umundu Mwambiri Mwagondi nionekire atiganeirie kuria mwena wa Kware Gicua-ini na hunjia ndini ya Githeramu guthonjera thirikari ni kunyihia kigena gya kurugamirira garama ya githomo gitari marihi bururi-ini. ona riria kurathirwo nginya warubaga gwathio mochari mutumia ucio aratwikire mwanake ucio amuhura tondu ni amutemete hiu ta ithano nginya kumuripu ni aramuripite riu ri ithe duona mitugo yo ni miaganu nginya ni ciana sketi. Tulifika Diani mwendo wa saa 9 baada ya kupata habari kutoka kwa Vocal Africa Hussein Khalid ambaye alipigiwa na familia. So kufika pale tukampata Mwabili anaojiwa na ofisa wa DCI. Tuguthira micemania no ito ward ciothe thiini wa Kenya twajia na nyiri muthenya wa umuthi kuma next week tuguthie ward ciothe cia Mount Kenya Richo twiciraga na andu aito tukimathikagiriria wega. Serikali yetu tulipopigania huru tuliapa kipaumbele moja ni elimu, kuondosha ujinga. Sasa huku kuondosha ujinga, swala la elimu ni kipaumbele. Thaa 7 cia miaraho mbukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni imetha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mayane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambiriria na ndeto cia kieha kuria gukirite ituria kieha itura-ini ria Nyakiambi kuria arimi gicigo-ini kia Moro na Ikuru thutha wa kimwana gia kirathi gia form 3 kuraga nyina na njira ya kumugutha na kindu gituhu. Ripoti ya mobitha borithi ugite mutumia ucio Bethi Wanjiko oragirwo nduku igiri thiru mbere ya cokete gukorwo oragairwo kana agire nduku igiri thiru mbere ya cokete gukorwo oragairwo nyumba-ini yake ya toro. Ndeto makiria ciugite kimwana kiu ni kirenjete irima nyumba-ini imwe iri hakanite na nyumba iria nyina araikaraga na mubango wa kumuthika. Borithi moigite kimwana kiu kirakanirwo ni marakara thutha wa nyina kung'athia gukira no ithe mugiciari mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna ni ekwaraniirie na andu a family iyo.
mwanake ucio ndarari mwanake mũru gũkĩmũrora ũguo no nĩ gũkira arakirĩte nĩwe no ko hihi gũkira kwa mũndũ nĩguo ena ũru thĩinĩ nĩ tondũ ona mũngĩracemanirie njĩra ndangĩrakwarĩirie na rĩu tũtirecirĩtie atĩ mũndũ ta ũcio no akorwo agĩka mĩtugo ta ĩyo nĩ tondũ nĩ arekire mĩtugo mĩaganu nĩ tondũ ona rĩrĩa kũrathirwo nginya warubaga gwathio mocarĩ mũtumia ũcio aratuĩkire mwanake ũcio amũhũra tondũ nĩ amũtemete hiũ ta ithano nginya kũmũrĩpu nĩ aramũrĩpĩte rĩu rĩ ithe tuona mĩtugo ĩyo nĩ mĩaganu nginya nĩ ciana citũ rĩu Ngai atũteithie na tũhoere ciana nĩ ngatho reke nyitanĩre na mũikaria ũngĩ wa itũra hihi ũrĩ ta mũthuri wa itũra mwamũkĩrĩte ndeto ĩno na njĩra ĩrĩkũ hama rĩtwa njĩtagwo Francis Njoroge mũikari wa itũra rĩrĩ na ta jirani na ndĩ jirani ya mũciĩ ũcio na hĩndĩ akoracokire gũtuĩka mũtumia oneaga ta thikũ igĩrĩ ũguo kwĩ hwaĩ wa ira nĩ kũrokire anake ao akuma itũra rĩngĩ na haha gũkũ Nyakĩambi itũra rĩngĩ rĩ na haha moka rĩ nĩ marendie kũmenya nyũmba to nĩ hinge rĩ na thimũ nĩ ĩrarĩra nyũmba marenda kũmenya kũrathiĩ atĩa kũhingũra mũrango to nĩ gũikia maraikirie marakora mũtumia akomete thĩ na akomete thĩ rĩ nĩ marageririe kũrwa kũu gũchunguza kũu nyũmba maracoka marakora mwanake handũ na kũratuĩka ndarĩ muoyo nĩ ũrĩa arahanaga kũnjĩte handũ o kwa nyina nyũmba gĩtanda gĩa nyina rungu rũrĩrĩ rĩu so ũndũ ũcio ũramakia andũ mũno tondũ nginya irima nĩenjete nyũmba ĩ hau kando ĩrĩa arenda gũka gũthika kĩ rĩu koguo ũndũ ũyũ rĩ tũngĩrawaria nyine mũthike tondũ irima rĩarĩ rĩenjeti yarĩ gwĩcirio na hararĩ gũkururia nyina amwĩkete amũthi nĩ ndeto ya kĩeha tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Mwambiri Mogondi arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ Mwambiri arokire kuonekana rũcinĩ rwa thaa 9 atiganĩirio kũrĩa mwena wa Lunga Kilifi thutha wa gũkorwo anyitĩtwo mĩgwate kwa ihinda rĩa ndukũ 4 bũrũri-inĩ kana mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania na maobitha rũhonge rwa ũthuthuria DCI onao nĩ megwĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũcio ĩndĩ nĩ macokire mehera hatarĩ kũruta ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro tũnyitanĩre na mwandĩki witũ kũrĩa Mombatha Francis Mandi atumenyithie ndeto ĩno na njĩra ndikĩru Geithĩ Kamandi. Thengiũ mũno Ng'ang'a wa Njoroge nĩ atĩ twĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ Mombatha na kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte handũ hetagwo Pandia Memorial Hospital na nĩ kũrĩa Mwambiri Mogondi arĩkĩtie gũkoma thibitarĩ thutha wa kuonekana rũcinĩ rwa tene mathaa ma thaa 9 kũrĩa acokire kũrehwo gũkũ thibitarĩ-inĩ ĩno ndĩna ũmwe wa arĩa maima nake kĩroko ũrĩa ũmũrehire kinya gũkũ thibitarĩ-inĩ atakuwa akitueleza labda walimpata vipi na alikuwa katika hali gani. Kwa majina naitwa Francis Auma, mimi ni ofisa wa dharura shirika la Muhuri. Mimi pamoja na mwenzangu ambaye anaitwa Walid Sketi tulifika Diani mwendo wa saa 9 baada ya kupata habari kutoka kwa Vocal Africa Hussein Khalid ambaye alipigiwa na familia. So kufika pale tukampata Mwabili anaojiwa na ofisa wa DCI but ile status ambayo haikuwa suitable kwa interview. Alikuwa ameanza kuongea mambo mengi amechoka sana. Aliletwa kutoka